wira uwerirwo ubataraga kio kirigiriro hamwe na kwirutira kuri o mundu o wothe. Turatuma thabarĩ ĩrĩa iratutwarire ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcigo kĩa Ruiru kĩwanja-inĩ kĩa mũthanga kĩa bypass. Tugacemania na mũthuri wĩna wathe wa ngothi na ũrĩa ũrokaga o rũcinĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩrĩa arĩ kĩo wabici yake na gĩciko kĩrĩ karamu gake. Steven agatũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ wa mũthanga kũrĩa ena mĩaka ya hinga o 10 rĩu akirutaga wĩra ũyũ. Kwa majina ni Steven Maina Kamau. Nafanya kazi hapa bypass. Mimi kazi ya kijiko nimeanza na miaka kama miaka 10 hivi nikiwa nafanya kazi ya kijiko. Lakini kwa bahati mbaya nilikuja kugonjeka ugonjwa wa kansa. Nikakaa kama mwaka mzima nikiwa kwa nyumba. Lakini Mungu amesaidia nimerudi kwenye kiwanja. Na kile kinafanyaga nikuje kwa kiwanja, sijazoea kukaa kuomba. Mimi nimezoea kufanya kazi ya jasho yangu. Na kuri andu aria o mundu atunganaga nao kuri o uria mamuoyagira amwe makimutugiria na aria angi makimunyururia. Ti andu aingi majoaga na njira njega muno au tuge haha kiwanja maguaga ta mwenzao no kuria matura-ini ri kuna masarau kiasi kwe wirano kiasi kwitwa albino kwitwa mbeca Oitwa uyo timundu angihota guikara na andu no nie ndimakaga nyundu maundu macio mothe tondu ndanabundithio ringi handu hangigerwa ona waigua mundu akwariria uru ndukagerie kwaria nake thie na mbere na maria urekaga koguo nie undu ucio ndionaga tari undu munene. Steven agukira o rucini o ta mundu uria ungi ni arikire kimuhinyagiriria o muthenya na akaigua ndangitinda toro na kuri arokaga kiwanja-ini giki agietha mugate wake wa o muthenya. Ndingitinda toro tondu weru uyu ri unyingirite biu na ndingihota gutinda toro tondu gutie handu hangi ngiona kindu giako kia kuria kana ya kuteithia family yakwa no tondu ndire undu ungi wa gwika imenibidi nifanye hivyo. Ndiregaga kuikara bure daktari ajerie ndena guarantee ya miaka 5 itagiruta wira muritu nigetha guoko guku ri nyamu eno itikathe muno na gutire nyama ikunikite nigetha itikathukire haho no nie ndageria kwithimo uguo ngiona ndaikara uguo ndiendete muno undu wako ndaithia asa uguo ndiendete. Na ari o wira-ini uyu ni akoragwo agikumbwo ni mathina kiundurita mathina maria ni matiganite. Mathina ni maingi tondu ni first itari na ngufia ndingiruta wira na hindi ya riua ndutaga tu nyundu wa uria ndire undu ungi wa gwika no nginya rute wira uyu murito tondu riua ni affecting sana. Riu kuringana na uria riua hindi ya riua rutaga tu no kai faini no nginya njigwe mwiri wena thina. Kuri Steven Maina Kamau augite ndangiheana uritu kana auga wira uyu ndumwagiriire ni amu ndari na wiki gwitikira kuruta wira uyu. Ndingi complain riu no nie ndingi complain nyundu ariri nda complain ati ana ni wira uyu niguo ndiaga ndingi complain ona korwa ni muritu ndiraga ndathie kuongerera wira uyu hinya. Na waria marutithanagia wira kiwanja-ini giki kia bypass ni maheanite mawoni mao kuringana na uria monaga Steven Kamau. Muthuri uyu ni muthuri twendete muno tondu ni muthuri wikio ona gutuika andu ni mamonaga kari muremabu ithuĩ nĩtũmwendete tondu tũmuoyaga ta mwenzetu tondu nĩtũmwendete nĩ muthuri wikio na ringi tũngĩmwaga nĩtwendaga kũmenya mũno kũrĩa arĩ tũngĩũkĩra tũke wĩra tondu ndarĩ kuo nginya thimũ citũ nĩtũtũmagĩra tũmũrie kũrĩa arĩ tondu nĩtuonaga andũ kaĩ matamũkuaga kana atarĩ mũndũ. Tutikuga muthuri uyu ni andituhagira kana akarituhira andu ari angi no ni challenges cikiri kuo especially hindi ya riua riara na wira uyu ni muritu koguo ti ati mundu ndauruta I hope ndawenda rutaga ni undu wa kwenda arutaga nigetha one kindu tondu ndari no undu ungi. Riu Steven ni agitĩtie ũteithio kuri atongoria kiuga no ende guteithĩrĩrio kuona ena wathe wa ngothi ena ciana na mutumia na maundu maria mamurorete iguru. Imwana icio ciothe igiri mwe ndamwethera driving license na
athiaga no bado ndonete wira na juzi tu bado ndiramwetherwo ngiona bado cukuru thaa ici na mwiritu secondary no guku nikuo kuretha indo icio no ingiona uteithio no ngene tu tondu ni kuigomia nigetha andu acio akwa ri matikone thina nĩ makorirwo watheti wonje na harĩ Stephen okĩraga o rũcinĩ agoka akoya karamu gake na akaroka wabici yake akainama akambĩrĩria wĩra wake ena mwĩhoko no ũkagĩrĩra rũciũ nake mwana wĩkĩo erirwo ndagamũthambia handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV njĩtagwo Irũngũ wa Mwangi.